nĩ mũĩ ndatwarire ũ andũ aitũ nĩ mũĩ ndaneanire ũ Macharia witũ twacaria geithia andũ ũguo ũcio ũngĩ tũtikũmanega microphone tondũ governor nĩ ũndũ wa mahinda nĩguo haha hena mũndũ ũngĩ twaneire wĩra wĩtagwo Miriani geithia andũ acio ũguo andũ acio angĩ ngwenda gwĩka introduction twĩna mũndũ ũngĩ mũtungatĩri witũ onake nĩ wa bodi ya mũthubarĩ geithia andũ ũguo nĩ ũndũ wa mahinda kana itiguo nĩguo tũmũhe ibataraica mbembe tigaikare gũkũ andũ acio angĩ ngwenda gwĩka introduction nĩ andũ metagwo ndiũ kana makinyĩte ward admin witũ rũgama geithia andũ ũguo sub county admin rũgama geithia andũ ũguo he mũndũ ũngĩ tũteithagia mũno ũtũheaga ngari ya Wamatangi ũrĩa ndereba ithuĩ mũtikĩmũĩ Philip rũgama haha nĩ ũteithagia andũ aya na nĩwe ũrũgamagĩra computer gũkũ ya Wamatangi gathondeki ti ũhoro wa ma Philip andũ anĩ ũmekaga wega ndikwenda gũthiĩ mũno mũndũ ũngĩ ngwenda gwĩka introduction nĩ MCA aitũ no ũmwe tu wao kwaria ithuĩ ti hega rũgamai haha MCAs arĩa mandehire nĩguo tũrute wĩra ũyũ nĩ ndehirwo nĩ MCA ũkegweta rĩtwa na wodi yaku Mwathani agocwo ĩtĩkĩrai kũnjoera guoko guo nĩ wendo wa Mwathani njĩtagwo Wanyũtũa wa Werũ ngacagũrwo itũũra rĩa Komothai na thengio nĩ gũtũcagũrĩra mukuu na gavana Kĩmani wa Wamatangi njĩtagwo Ngarũiya kuma Geca Tigoni Mwathani arogocwo thengio mũno rĩtwa nĩ Joseph Mũhĩnja wa Kamau thurĩtwo kũrĩa Gĩthũngũri Township Ward mukuu nĩwe vice chairman wakwa wa committee ya health na nĩ chairman wake na nĩ arutaga wĩra mwega mũno mũmũkindĩre o hau thengio Mwathani agocwo andũ a bibirioni aingĩ anyu nĩ tũwaine ithe tiguo gavana wa andũ magũgũ kwandĩkithia andũ tũkĩmahe basarĩ njokaga gũkũ ithe tiguo andũ a bibirioni na nĩkĩo twacirehe Ngai amũrathime njĩtagwo Alice wa Ngũi wa Kamau kuma Mũgũga nominated MCA Ngai amũrathime Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe andũ a bibirioni mũrĩega Rĩmuru bibirioni njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Hinga rĩtwa rĩu rĩngĩ manjĩtaga mamayo weka wega no weka weka ũru kura cianyu nĩcio ciatũma tũke nĩ tondũ nĩ mwekire wega na ithuĩ tuoka kũmwĩka wega nĩ hega hau thengio mũno thure tagwo Kabete kũrĩa mũrehaga karati mboga cianyu kũrĩa Wangigĩ ndũnyũ ya Wangigĩ nĩ tũranyitana andũ aitũ thengio mũno andũ aitũ mama yo Bibiriani, God is good and all the time. Wow, njĩtagwo KT kana Kamau wa Thũmbĩ kana Kabathayo kuma kũrĩa Mũgũga na nĩ mwekire wega andũ a Bibirioni gũtũhe njamba ĩno ya nduthi mũkĩmĩruta haha rĩu ĩreka ũũ ĩrarũgama na nene Ngai aromwĩka wega na mũrathime na nĩ ekaga wega nĩ kũnyitĩrĩra gavana Kĩmani wa Wamatangi nĩ mũramuona ta ũyũ ũratũrehera fertilizer ũratũrehera njui ũratũhe basarĩ maita matano mũtikĩmwĩre arathimwo. God bless you so much. Mũrĩega njekai gũkũ nĩ mũranyona njĩtagwo Ithera kana Ruth kuma Gĩthĩga Gĩthũngũri na niĩ ndũrĩte njiguĩte atĩ kura ciothe cia mkuu cikoragwo cirĩ atumia nĩ maheni mkuu na mwenda nĩ atumia asanteni sana thengio nĩ kũnyitĩrĩra mkuu na kũnyitĩrĩra gavana Kĩmani wa Wamatangi mũrathimwo mũno asanti sana wa mũico rĩu tũkũnengera nĩ mũndũ wĩtagwo Chief Whip niwe mũnene thĩinĩ wa mbunge kũrĩa etagwo Nelson Mũnga wa kũrĩa Ndeia Whip karibu sana dakika kidogo. Thank you very much mheshimiwa mkuu na rutha rwaku mugathe His Excellency the Governor AIKARI na atũri a Ngarariga na Bibirioni na Kwarubathi mũrĩega inyuothe tũgeithĩnie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani ona mathaa mathiĩte jeshi mũrĩega no twĩyũmĩrĩirie nĩ gĩa kũu thengio nĩ Ngai mwega so Governor na rutha rwaku ithuĩ handũ-inĩ ha andũ a Ndeia
twambe turute thinjo ni tondu wa kumucerithiria gavana tuma nake ndeia na turaririe na mkuu wanyu turera na muthenya uyu boco engiagũire thi andu nimekaga atia nimenyuranaga muthenya uyu tugutina na gavana oke ndeia hanini na oke kundu kuriku gucererwo ni ngari akiri gutira munene haha tware na inyuĩ na haha nĩndamũheire ũhoro ndĩrerire gavana atĩrĩrĩ na no ngũmũcokerera maũndũ merĩ gavana ona ũkĩhoya ndũkahingage maitho ndakahingage maitho akĩhinga rĩrĩ rĩmwe agatigia rĩrĩ rĩmwe na maitho mango andũ acio mararathire mwanake kũrĩa Thĩka matongoretio nĩ ambunge aitũ na tũraiguana na mũratũigua nĩ itu ithe tiguo aya nĩ mbura githe ti ya mwathani haya rekei ndĩkie niĩ ndikwaria mũndũ agwenda kuga atĩrĩrĩ mathaa nĩ makinya na gavana nĩ akinya githe itiguo nĩ mũkwenda tũhe gavana kamweke atũgeithie mũthenya nĩ wake no nĩ tũkuga andũ aitũ matige kũrathwo andũ aitũ matige kũragwo thakame ya mũndũ ndĩkoragwo ta ya nyamũ nĩ gĩa kũu andũ aitũ nyoniai na moko nĩ mũnyitĩrĩire gavana thengiũ mũno kamku invite governor andũ aitũ mũrĩega na anga tũkararanagia ũmũthĩ nĩ tũgũkararania wona mũndũ wakarario kamenya ũcio ti waku tondũ ithuĩ tũtikararana tũhe gavana ndagĩka nini atwarĩrie nĩguo na ngwenda mwanake wĩ haha athi harehe gavana kamũira ndĩkĩtie kũgweta maũndũ ma itũra ũyũ nĩ mwanake wa SDA nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũramanyitĩrĩire hĩndĩ ya maraka kanitha harĩa ũrauga kanitha wao wa Juma ndũkarĩhio igoti ona ndururu oke hau agũcokerie ngatho agĩkũgeithagia etagwo Njung'e rekeke ũguo gavana niĩ ngwaria ciugo igĩrĩ tu andũ aitũ nĩ inyuĩ mwanjĩrie nyitĩre mũthuri ũyũ ahote kũruta wĩra andũ aitũ ũithĩ tiwe baba wa kaunti gavana andũ aya nĩo mandũmire makĩnjĩra mkuto nĩ twagũthura ndũgathi kũrũa na thirikari to warũa na thirikari tũtikuona kĩ maendeleo na niĩ rwĩra ũcio gavana nĩ ndutĩte ũndũ ũngĩ gavana ingĩenda kũgweta wĩkĩte itũra rĩrĩ nĩ ũtwakĩire irathi cia natharĩ ECD ũgaka harĩa Ngarariga no gaka handũ twĩtaga Kĩnyogori na nĩ ũrutĩte wĩra niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ marĩa mothe twĩkĩte gavana nĩwe ũgwĩka atĩa ũkũmagweta wa mũico gavana andũ aitũ thĩna witũ thaa ici to mbura nĩ yurĩte gavana thĩna witũ namba ĩmwe nĩ bara thĩna witũ namba igĩrĩ nĩ bara thĩna witũ namba ithatũ nĩ bara gavana tũrore tũbara twitũ kwĩna bara ĩngĩ ĩtagwo Mũrengeti Bata Road ĩyo nĩ twĩti itũ ya county nĩ ya national government na contractor nĩ aingĩrire akĩambia gwa Karami agĩcoka agĩthama gavana niĩ nginya niĩ gwakwa ndingiuma nĩ ndoro ciana cia Mũrengeti thukuru itingĩhota gũthiĩ gavana tuherori na ithano onoko bara nĩ twĩ ya national government to we wĩ baba wa county ũtũiguĩre tha ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũthenya wa mũthĩ ngwenda tũnyitanĩrie citũ nĩguo tũkaribishe gavana atwarĩrie tũheo bataraitha tũkaha hau ithe ti hega atumia na mwĩtĩkĩre ndamũthaitha andũ aitũ to nĩ njũĩ mũtinjonoraga tũkirĩrĩrie tũthangwo ũrĩa tũgũbangwo gũtirĩ mũndũ kuma gũkũ atonete kĩndũ gĩake angĩkorwo baba witũ Kĩmani wa Matangi gũkũ hau ithe ti hega andũ aitũ